Mĩhang'o ya ũhũri wa biacara mwena wa Togonya wambĩte kũrũgama kumana na kĩrĩa aikari na ahũri biacara maugĩte atĩ nĩ kuongereka kwa ũici wa mita cia tokeni, ũndũ ũrĩa ũramaiga barabara-inĩ ya kwandĩkithia hathara. Muthenya wa ira turagitindire wira kama kawaida na turakiruta wira wega. Tukiramuka kiroko tukorire tokeni cionthe ciyitwe. Ungicuthiria kuria kwa andu ma nyama, maburinji marere me maboru. Onjoria amwe arĩa tũcemanĩtie nao makĩoneka kwambĩrĩria gũthondekera mita ici na cuma nĩguo ekinaĩ aya magakoragwo na ihinda iritũ rĩrĩa marathugunda gũcikũra. Robert Kinyua ũrĩa ũkoragwo na biacara ya kwenja acũngĩrĩirwo kũhinga wĩra wake thutha wa gũkora akũrĩirwo macini yake. Rĩu maroria kambuni ya ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ kũmetĩkĩria gwĩkĩraga tokeni ici mwena wa thĩinĩ wa nyũmba ciao ona kana mabiacara-inĩ mao, tondũ kwaga ũguo nĩ gũcianĩkĩra mĩitũ. Tũratigire twabinga mawĩra maitũ, twĩrĩgĩrĩra kũbingũra mũthenya ta wa ũmũthĩ. Rĩu nĩwona rĩu twatuĩka tũtĩ wĩra. No maroria honge cia ũgitĩri citigĩrĩre atĩ arĩa makoretwo makĩmatũngia hathara ĩno nĩ mahĩtanwo nao na njĩra ĩgwete. Ei aya mokaga ũtukũ. Mawĩra nĩ makoma, gũtirĩ wĩra ũngĩrutwa, gũtirĩ mũndũ angĩtuma, ice cream nĩ igũthũka, computer services nĩ ciatuĩka affected. Ciĩko ici cia ũici wa mita cia tokeni nĩcio ikoretwo ikĩiga aikari na onjoria gũkũ na wagagu, kũrĩa moretie honge cia ũgitĩri gũkorwo igĩtacũkia makinya ma naihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Togonya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.